Cia mwanya muno makiria twina mugeni thiini wa studio. Karibu sana. Asanti sana, Kesia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũgenera. Ĩĩ, nĩ ndakena. Na hihi no nyende wambĩrĩrie kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri a Kameme TV o kũrĩa mũtunĩte mũgĩtwĩrorera rũcinĩ wa mũthenya wa mũthĩ. Ndamũhe ngeithi cia Easter Sunday. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ twamũkaribisha tabarĩra-inĩ ĩno ya kũmathia Ngai, nĩgetha tũmathie Ngai hamwe o rũcinĩ rũrũ, tondũ kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga aikaraga ta ehithĩte, no nĩ onekanaga kũrĩ arĩa mamwethaga. Ũtungataga kũ? Ndungataga Gĩthũrai gĩa 44, kanitha wĩtagwo Christian Foundation International Ministry. We are located harĩa hetagwo Mo Africa. Umĩte na Gĩthũrai gĩa 44, ũgũikũrũkĩra gacĩra ũkinya handũ hetagwo Wonderland Secondary. Thengiũ mũno makĩria. Na hihi no nyende ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ kana Jesu nĩ ariũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku? Jesu nĩ ariũkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩranjĩra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ Kristo ndarĩ mũtĩ-inĩ, no nĩ mũriũku, e guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai, agĩthaithanĩra ngoro citũ nĩgetha na ithuĩ tũtohotane. Tũtware thĩinĩ wa kiugo. Nĩ ngwenda tuone kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũhoro wa mũtharaba, na nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio makinya ma mũtharaba, nĩ tondũ mũtharaba nĩguo ũtũkĩragia kuma mwena ũrĩa twamenetwo nĩ Ngai, nĩgetha tũingĩre mwena ũrĩa Kristo atwĩtĩte, nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa mwĩhoko o toguo Kristo arakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũriũke, na nĩgetha na ithuĩ tũriũke tũgatũrania nake. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mũtharaba na bata wa mũtharaba mĩtũrĩre-inĩ itũ ta etĩkia, tondũ mũtharaba nĩguo njĩra ya gũtũkĩria nĩgetha tũhote gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa Kristo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega tũkĩaria ũhoro wa mũtharaba, na nĩ ngwenda twarie ũhoro wa kiumia kĩa iriũkĩro. Nakĩo kiugo Kiumia kĩa iriũkĩro. Kiumia kĩa iriũkĩro, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Kristo rĩu ndarĩ kaburi-inĩ, tondũ thutha wa thikũ ya gatatũ after kwambwo nĩ acokire akĩriũka. Rĩu ũmũthĩ ndarĩ kaburi-inĩ, ũmũthĩ nĩ mũriũku. Na kiugo kĩa Ngai tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa aha thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew, thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorosai, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa resurrection, no harĩ kiugo kĩngĩ kĩonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew 28 hau kwambĩrĩria 1. Rũcinĩ rwa tene Maria Magdalene makĩroka kaburi-inĩ na magĩkora Jesu ndarĩ ho, nĩ ariũkĩte ma. Aha, tũcoke twarie tuone kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorosai, Akorosai 2:12 nĩho ngwenda tũthome. Na nĩ ngũgũthomera. Thomera. Akorosai 2 mũhari wa 12. Ona ningĩ nĩ mwacokirie ona ningĩ nĩ mwacokire mũgĩthikwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwambithirio, na hĩndĩ oro ĩyo mũkĩriũkio hamwe nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia hinya wa Ngai ũrĩa wariũkirie Kristo kuma akuũ. Ameni, Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩa Ngai haha rũcinĩ rwa mũthenya mwe kĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo mũtharaba-inĩ, nĩ akuire na thikũ ya gatatũ akĩriũka. Rĩu nĩ kĩratũhe mwĩhoko na ũhoro wa kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ twamwĩhoka mĩtũrĩre itũ o ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ muoyo-inĩ ũyũ tũtagĩte bũrũri-inĩ wa ũkiri nĩ kũriũkio, nĩ tondũ nĩ kĩratwarĩria ũhoro wa kũriũka kwa maũndũ marĩa marakoretwo makuĩte. Rĩu ningĩ twatũria kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ twĩtĩkĩtie atĩ Kristo nĩ akuire na nĩ ariũkire, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ tũkariũkio after kuma mwĩrĩ, kuma mĩrĩ-inĩ ĩno. Rĩu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra nĩ tondũ wa ũguo twĩtĩkĩtie ũhoro wa kũriũka, Kristo nĩ ariũkanĩirie hamwe na ithuĩ, na nĩ tondũ wa kwambwo kwa mũtharaba, rũcinĩ rũrũ aruga nĩ ariũkĩte na ithuĩ nĩ tũriũkĩte. Maũndũ marĩa maitũ marakoretwo makuĩte magaikara kaburi-inĩ ya kũriganĩra, rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Kristo araria ũhoro wa kũriũka, nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ atũhete mahinda ma gũtũra o mahinda maya twĩ thĩinĩ wa mĩrĩ ĩrĩkũ, twĩ thĩinĩ wa mĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ tũthiaga rĩngĩ maũndũ magakorwo ngoro ya mũndũ nĩ yaguthĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera. Rĩngĩ mũciĩ wake nĩ kũrĩ na thĩna, thĩna wa gũkorwo ciana nĩ cingĩrĩire drugs-inĩ, na gwakorwo mũthuri nake ndagũkorwo agĩ take responsibility. Mũtũrĩre wa mũndũ ũgathiĩ na mbere kũinama, ona arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko makona kĩhiko kĩao gĩtirĩ na mwĩhoko. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na kiugo kĩerũ gĩa gũkwĩra atĩrĩ, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũriũka, na ũhoro ũcio nĩguo tũraria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa marakuĩte kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Kristo arauga nĩ mariũkĩte, na rũcinĩ naniĩ ndoka gũgũtangathĩra matirĩ kaburi-inĩ. rĩngĩ, nĩ tondũ bũrũri-inĩ wa roho, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na ũndũ wa Kristo na ũndũ wa roho wake mũtheru ũrĩa atũheaga, nĩ atũriũkĩtie. Rĩu bũrũri-inĩ wa roho kũrĩ arĩa metĩkĩtie nĩ kũrĩ na mũrurumo ũrariũkia maũndũ marĩa mao marakuĩte, maũndũ marĩa matũrĩte mariganĩrĩte na magakorwo matirĩ na mwĩhoko. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV atĩ maũndũ nĩ mekũriũka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ roho ũcio ũkoretwo ũikarĩire ciana ciaku, ũgakorwo ciana ciaku itirĩ na mwĩhoko wa gũbanikĩrwo kwa mũtũrĩre wao rũciũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũriũka, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũrurumo mũnene ũrainainia maũndũ macio maramahingĩrĩirie. Maũndũ maya rĩ mahana ta maũndũ maya me ta ũrebi, maũndũ maya mekwaga gwathĩka, maũndũ maya mekũnyitĩrwo, mekũnyitwo bũrũri-inĩ wa roho na roho wa gũtukanĩrwo, mahana ta ihiga rĩrĩa rĩahingĩte mungu wa Kristo hĩndĩ ĩrĩa aigirwo harĩa mungu-inĩ. No rũcinĩ rwa tene, rũcinĩ rwa tene ta mũthenya wa ũmũthĩ, Maria Magdalena magĩthiĩ kaburi-inĩ, magĩkora ihiga rĩrĩa nĩ rĩinainie, nĩ tondũ nĩ kwagĩire na mũrurumo warĩ mũnene. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũrurumo ũraiguĩka kũrĩ ngoro cia arĩa mehokete Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa? Kristo nĩwe kũriũka, na tondũ nĩwe twĩtĩkĩtie rĩ, maũndũ maitũ namo nĩ mekũriũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra thĩinĩ also thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 37 mũraini wake wa 12 na 13, atĩ andũ a Isiraeli nao makĩonekana nĩ mũnabii ũgwĩtwo Ezekieli, na akĩũrio andũ aya rĩ nĩ matete mwĩhoko, nĩ matete mwĩhoko na mũtũrĩre yao nĩ ĩkuĩte na ĩgathikwo kaburi. Nake akĩmera marathĩre mere atĩrĩrĩ, ndĩraria ngaiga atĩrĩrĩ, atĩ Kristo araiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na kũriũka. We biacara yaku ĩkuĩte rĩ, nĩ kũrĩ na kũriũka. We mũciĩ waku ũkoretwo wĩna maithori nĩ tondũ wa ciana rĩ, nĩ kũrĩ na kũriũka. We mũtũrĩre waku wonete nĩ wakinywo nĩ mũthia, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wa kũriũka. Na ũhoro wa kũriũka rĩ, nĩ maũndũ marĩa makuĩte magatwarwo kaburi-inĩ, matirĩ na mwĩhoko rĩngĩ, no nĩ tondũ wa Kristo Jesu, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩratangatha kũriũka, kũriũka kwa biacara, kũriũka kwa mũciĩ, kũriũka gwa gĩthomo, kũriũka gwa kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtũrĩte ũrotete atĩ nĩ ũkwenda gũkona mũtũrĩre waku ũkĩrĩkia wega. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai, nĩ ndĩratangatha ũhoro wa kũriũka na ngaratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ngauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mararĩ kaburi-inĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Kristo araria ũhoro wa kũriũka, na ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ, rĩu e guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩra nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmwĩhoka. Mũthikĩrĩria wa Kameme, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria ngoro yaku, we ũkoretwo ũhũrĩkĩte na maũndũ maku ũkona nĩ mainamĩte. Kĩbindi kĩu kĩrarĩ kĩbindi gĩkĩ gĩkoretwo gĩ kĩa holiday, na nĩ ũrarigwo Jumatatũ ya rũciũ, Jumatatũ ya rũciũ mĩbango ĩgaikara atĩa. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Arahũka gĩtanda-inĩ kĩu ũkoretwo ũrĩtwo nĩ hinya, arahũka gĩtanda-inĩ kĩu ũkoretwo ũkomete na ũkaigua maũndũ maku matirĩ na hinya rĩngĩ, tondũ Kristo ũcio nĩwe kũriũka. Ndararia wa maũndũ marĩa magũthĩtwo makainama, araria ũhoro wa maũndũ marĩa makuĩte. Rĩu nĩ ndĩrauga kũgĩe na ũhoro wa mwĩhoko, tondũ nĩwe ũtũheaga mwĩhoko. Na araria atĩrĩrĩ, o kuma kĩambĩrĩria maũndũ marĩa matũnyitire na magĩtwĩkĩra nduma, nĩwe ũtũreheire ũhoro wa gũtũkũra, nĩgetha tume maũndũ-inĩ macio matuohaga na magatũgucia na thutha, nĩgetha tũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai witũ. Rĩu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakwĩra we mũthikĩrĩria, ona we mwĩroreri harĩa hothe ũratwĩrorera, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tatira maitho maku na igũrũ, ũcũthĩrĩrie mũtharaba, tondũ mũtharaba nĩho hau Kristo arambĩrĩirie. O ũguo kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 kwambĩrĩria 1, nĩ gũkorwo nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu inene rĩa aira, kĩrekei tũtiganĩrie mehia marĩa matũnyitaga na maũndũ marĩa matũgiragĩrĩria tũhote gũkinyũkia gũthiĩ na mbere, tũteng'ere tũteng'ere na kĩrutanĩrio, tũrorete kũrĩa tũrenda tũ achieve goals citũ, tũrorete kũu Kristo atwĩtĩte. Rĩu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũkoretwo ũkĩigua ndeto, na ndeto ici cikario cigatũma ngoro yaku ĩthuthĩke. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tatiganĩria maũndũ macio, tondũ maũndũ macio nĩmo tũrerwo atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũtigane namo, tondũ maratũmĩte maũndũ nĩmo maratũmĩte kĩrĩgĩro gitũ gĩkue. Rũcinĩ rũrũ rĩ, teng'era ihenya, teng'era ihenya ũcũthĩrĩirie ku achieve goals ciaku cia mũtũrĩre, ũkĩhokaga Jesu, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe kũriũka, na thĩinĩ wake tondũ nĩ ariũkirio nĩ Ngai rĩ, rĩu maũndũ maitũ namo rũcinĩ rũrũ nĩ ekũmariũkia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we ũrathikĩrĩria wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona wĩ itoka cia nja cia bũrũri, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arahũka wĩhe hinya, tondũ nĩ kũrĩ na kũriũka. Gĩtanda kĩu ũkomete kĩa mĩrimũ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arahũka ũgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũciĩ waku arahũke, bamĩrĩ yaku ĩgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rũrũ rĩ, Kristo aratwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe kũriũka, we nĩwe ũhoro ũrĩa wĩ wa Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩu rũcinĩ rũrũ rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa? Nĩ tondũ o kuma o kĩambĩrĩria we nĩwe watũkũrire. Na ũkũri ũcio rĩ, nĩguo araria naguo ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku, also thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 6 4 kamũraini ga 11. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũkĩgĩa na time ya gũgĩstudy ihinda-inĩ rĩaku, nĩgetha wĩigue atĩrĩrĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũguo Ngai amũriũkirie akiuma kaburi-inĩ, na ithuĩ nĩ ekũriũkia maũndũ maitũ arĩ we kĩonereria gitũ, tarĩ we mũciaro wa kĩambĩrĩria, nĩwe irigithathi, nĩwe irigithathi rĩa ũriũkio. Na rĩu rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ngoro citũ nĩ cimwĩhokete rĩ, rekei tũthiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria mũtharaba wa Kristo o ũyũ aratũkuĩrĩire, tũkĩmenyaga atĩ ũmũthĩ ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ ariũkĩte, na rĩu nĩ arahe maũndũ maitũ hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wiki ĩno ĩ mbere itũ. Ona maũndũ marĩa mothe tũtanyĩte, nĩ kũrĩ na kũriũka, nĩ kũrĩ na kũriũka kũrĩ arĩa othe merĩgĩrĩire Ngai, nĩ kũrĩ na kũriũka. Ndĩrarĩria ngoro ya mũndũ ũrarĩ na maũndũ make marakoretwo magĩthiĩ na mbere. Rĩngĩ nĩ wakoretwo ũhihinyĩtwo nĩ ona ũhoro wa marũni nĩ tondũ wa mawĩra maku, na maũndũ maku makainama, biacara ĩkainama. No rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na kiugo gĩaku: arahũka, arahũka rĩngĩ, nĩ tondũ Kristo nĩ arahũkĩte, Kristo nĩ akwarahũrĩte na ndarĩ kaburi-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ambatĩte, nĩ ambatĩte, tondũ nĩ mũthenya wa iriũkĩro, na rĩu nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere gũthaithana, gũthaithanĩra ngoro cia arĩa metĩkĩtie, nĩgetha tũhote gũtoria, nĩgetha tũhote kũrũa mbara njega, nĩgetha na ithuĩ tũhote kũhotana, na nĩgetha na ithuĩ tũgakena hamwe nake, nĩ tondũ we nĩwe kũriũka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Kameme, mũthikĩrĩria wa Kameme, reke ngoro yaku ĩgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ona arĩa makoretwo magĩte mwĩhoko mahinda-inĩ maya na makona maũndũ ta magũthũka, nĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai gĩkwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai e mwena witũ, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhotwo. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko ũhoro wa kũhotana, ona mĩharĩrĩria ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo nĩ tondũ wa mwaka ũyũ wa gĩcagũrano, maũndũ mangĩ monekete makuĩte, Ngai nĩ ekũmariũkia. Nĩ gũkũgĩa na revival ya maũndũ merũ gwĩkĩka kũrĩ arĩa othe mehokete Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakinyĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya ũhoro wa kũriũka kũrĩ athikĩrĩria othe, kũrĩ eroreri othe a Kameme TV, nĩgetha ngoro ciao cigĩe na hinya na cimenye nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũriũ na nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũriũka, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩa? Atĩ kũgerera roho wake mũtheru, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũririkana. No kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩa? Kũgerera roho wake mũtheru ũcio atũheire, tondũ nĩwe ũteithio wa etĩkia. After Kristo ambata, nĩ augire ndegũtiga andũ ake o ũguo tũhũ, nĩ ekũmahe mũteithia wa kũmateithagia thabarĩ-inĩ ya wĩtĩkio, tondũ thabarĩ ĩno nĩ ĩrĩ na moritũ na mbara nyingĩ mũno etĩkia mageragĩra, tondũ gũkũ nakuo nokuo mũcukani atawaraga atekwenda ngoro cia andũ a Ngai cikahotana. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ tondũ wa mũteithia ũcio arĩ we roho mũtheru wa Ngai, ateithie ngoro cia andũ ake, ateithie ngoro cia etĩkia, nĩgetha icoke igĩe na ũhoro wa gũtuĩka revived, nĩgetha maũndũ marĩa mainamĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ magĩe na ũhoro wa kwarahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ mũno, mũtungatĩri, kiugo kĩega mũno, na no wega tũririkanie rĩtwa rĩaku, tondũ kĩhunjio ta kĩu mũndũ no ende gũkĩigua kaingĩ kaingĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Daniel Mbugua. Apostle Daniel Mbugua kuma Gĩthũrai gĩa 44. Kuma Gĩthũrai gĩa 44. Thengiũ mũno makĩria. Na nĩ ngwenda mwĩroreri wa Kameme TV ũcenjie rũthiomi, reke kanua gaku karie ũhotani, reke meciria maku mecirie ũhotani, reke magũrũ maku makinyũkie na ũhotani, reke moko maku marute wĩra na ũhotani, nĩ amu Jesu Kristo nĩ ariũkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Martins Njogi kuma mwena wa Juja aroiga ekuo mũno. Moses Kamau kuma Icuga na Nyukie, twĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Duncan Kinyua, hello Kameme TV, mũtharaba-inĩ rwa mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge itani bless Easter yangu Dan nikiwa, Dan, okay, thank you mũno Dan. Hena mũndũ ũngĩ ũroiga Favored Elijah araiga Ruiru tuko tuned, thakĩra rũmwe rwa mũndũ gwĩtwo Ruth wa Mũyũ. Simon Gĩkũma araiga atĩ Thogoto twĩ hamwe mũno, Gĩthũrai gĩa 44, etagwo Karanja wa Ng'endo, thank you mũno Karanja. Hena mũndũ ũraiga etagwo Eliza Mso, twĩ tuned. Maina Njeri wa Nyeri County kuma mwena wa Kĩng'ong'o Nyĩrĩ, twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ. Mũigai Ndungata wa Njikũ. Araiga Eldoret twĩkuo mũno, Kezia na DJ tunawapata vizuri sana. Mũhiki wa Mũrũka araiga hi Kezia, good morning there, thakirai rwĩmbo rwa David Shalom rwĩtagwo ndũkanjikare haraya please, ageithia DJ Chris. Ũngĩ akaiga Ngũgĩ wa Irebe araiga atĩ rũgai, okay, rwĩmbo mĩtambo, okay, thengio, ndageithia andũ othe a Rũgaita, thengio mũno makĩria. Na hihi nĩ ngwenda tũhoe he mũndũ ũkugĩte no tũhoere bũrũri witũ wa Kenya, nake ũngĩ auga tũhoere barabara citũ, mĩtino na kĩ. Rĩu nĩ ngwenda tũhoe ihoya nĩgetha tũtirihe. Nĩ tũkũhoya. Rekei tũthiĩ mbere ya Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩgoca, tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, nĩ tondũ wa ũtugi waku ona wega waku o ũyũ mwathani ũtũkinyĩrĩirie kuoete guoko gwaku muthenya wa umuthi gukorwo turi muoyo. Nĩ tondũ mwathani ti tondũ wa kwĩrutanĩria ona kana maũndũ mega, no nĩ tondũ wa tha ciaku na thakame ya mwana waku Jesu Kristo ũtũkinyagĩrĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrambararia mwathani Ithe witũ kiugo gĩaku ona tũgakĩnenehia, tondũ kiugo gĩaku mwathani nokĩo gĩkarũgama. Igũrũ na thĩ nĩ igathenga na kiugo gĩaku kĩrũgame. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaria kiugo gĩaku, nĩ ndahoya mwathani gĩkinyĩrĩre ngoro cia eroreri othe a Kameme TV na arĩa mwathani Ithe witũ Jehova amũthingu matũthikĩrĩria me gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona nja ya bũrũri. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ reke kiugo kĩu kĩmarathime, reke ũriũkio mwathani ũgĩe ngoro-inĩ ciao, na nĩgetha mwathani mokĩre mahote gũthiĩ na mbere maũndũ marĩa mao maroinangĩtwo. Kiugo gĩaku kĩauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko igũrũ rĩa maũndũ maya kũriũka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaria mwĩhoko ũcio, cokereria mwathani Ithe witũ Jehova ngoro ciao nĩgetha ciarahũke igĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani rĩa Pasaka no tũrathiĩ na mbere kũririkana bũrũri witũ, tũkiuga mwathani thiĩ na mbere mwathani na kũhe thayũ kaunti ciothe mwathani Ithe witũ Jehova 47. Ĩtĩkĩra mwathani Ithe witũ gũkabana thakame ya Jesu incitement na maũndũ marĩa mwathani mokaga nĩgetha marehe ataki cia mbara, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria thakame ya Jesu Kristo nĩgetha ĩkabe every county thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ningĩ nĩ twakaba barabara citũ na thakame ya Jesu Kristo. Ithe witũ twaiga atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu Kristo ĩigane barabara citũ mahinda maya mwathani gũkorwo mwathani Ithe witũ na ĩkahĩka cia andũ makiuma mwathani cuguri citiganĩte. Twakaba barabara citũ na thakame ya Jesu, twauga gũtirĩ thakame Ithe witũ Jehova mũthingu ĩkũndimandwo, tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩiganĩte. Nĩ twahoya mwathani Ithe witũ protection ya arĩa mekuma kũraya na gũkuhĩ magĩcoka mwathani gũcokereria cuguri-inĩ ciao, nĩ twamaiga moko-inĩ maku. Nĩ twarathima ona ningĩ station ĩno ya Kameme, Ngai ũromĩtũria no thiĩ na mbere na kũmũ expand. Rathima mwathani Ithe witũ Jehova mũthingu kambuni yothe nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũre rĩkumĩtio. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkwanĩra boundary thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe erori arĩa magĩcoka kumagara gũthiĩ makanitha-inĩ, ĩtĩkĩra mwathani kũmarathima, wega waku ũmaigane, ũmaikarie mwathani, na ũmahe mwĩhoko ũhoro wa maũndũ ma kũriũka. Na nĩ wega-inĩ waku baba na wa mũrũguo Jesu Kristo hona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you Amen. mũno makĩria Amen. nĩ ũndũ wa kũrathima ngoro citũ. Amen. Mwĩroreri wa Kameme TV, tabarĩra ya kũmatha Ngai no ĩrathiĩ na mbere.